Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atinda icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa arugũririe waki wa barabara ya Naivasha gũthiĩ nginya Njabini. Ũndũ ũmwe na hingũra thukuru wa sekondari wa Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Naivasha. Wale wanasema tuendelee na maendeleo. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ mutongoria wa bũrũri atarĩirie marakara ma thirikari kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio bũrũri-inĩ, akĩĩhĩta kũmĩkinyithia mũthia na atigĩrĩre ndĩgũcoka kũhanĩka ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini. Hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence, to create deaths, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. We have a responsibility as a government to protect life and property. Mukano wa president ukite oriri ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire kuongerera mĩthenya ya gũtabania mĩrũrũngano yao kiumia giukite, kuria manĩrĩire rĩtabanagio thikũ ithatũ kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ nginya mũthenya wa gatano kiumia. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri na atongoria angĩ thirikari-inĩ magwetete ta igeria rĩa Odinga gũthararia thirikari ũrĩa amenyerire. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho. Tutakutana. Wacha mambo ya kuletwa kwa serikali. Hata kuongea na wewe hatuna nafasi. We are busy serving the people of Kenya. Tuko na kazi ya kufanya mabadiliko kwa sekta ya kilimo. President na munini wake arĩa mauma magongona-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ morotire ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, makiuga nĩ ũkoretwo akĩhe hinya wa kĩmbeca atongoria a Azimio nĩguo matabanie mĩrũrũngano ĩno ya gũthararia thirikari, na mũno makĩria magarũre thirikari kũhĩtũkĩra gũtuthũra ngũĩ iria ikoretwo ikioneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hii litakuwa wacha ikue, kwa sababu mtu mmoja hawezi subua watu miaka 40. Hawezekani. Na sisi tulimwambia Uhuru Kenyatta, alijaribu kutusukumia huyu mzee. Tukamwambia huyu mzee hawezi badilika. Ni yule tunamjua. Mtu ya fujo, mtu ya fifo, mtu ya kuharibia biashara za Wakenya. Na ndio tulimkataa kwa debe. Hawa ni dawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie, ili maandamano isemekana imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa? Watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika? Atongoria angĩ arĩa mauma icera-inĩ rĩrĩ nĩ mehĩtire kũgitĩra thirikari na kũrũgama na mũtongoria wa bũrũri. Gũkũ president arutĩire Odinga mũkana akĩmwĩra eharĩrie kũng'ethanĩra nake wona athiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Kama ni maandamano, tutakutana, kwa sababu hauwezi. You cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angoje tukutane 2027, ni munyoroshe tena. Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, the people of Kenya shall stop you by all means possible. We shall stop you to defend our country, defend our democracy, and defend the lives and property of our people. Wameweka 200 Girivotera Kameme TV, Ditago Maura, Wagunya. Wakulima, mukitoa